Niĩ njĩtagwo Joseph Ng'ang'a wa Gacanja. Gwitũ nĩ Mũrang'a. Ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kahuhia thĩinĩ wa Kĩharũ. Ndathomeire thukuru iria gũkuhĩ na kũu Kahuhia, ngĩcoka ngĩthiĩ mwena wa Naikuru, ngĩthomera kũndũ gwĩtagwo Michinda DB, kuma kũu ngĩthiĩ Kapsabet High School. Harĩ mũndũ twatũnganĩte nja ya bũrũri, na akĩnjĩra arutaga wĩra Kenya National Theatre Drama School. Rĩrĩa ndagĩcokire gũkũ nake no akoretwo acoka, nĩ twagomanire rĩngĩ na tũkĩambĩrĩria gũtũngana mũno harĩa Kenya National Theatre. Hau nĩho ambĩrĩirie kũnjĩra njĩke audition arore kana no hote kũ-act. Na rĩrĩa ndageririe ndanyitire part ĩrĩa endaga. Rĩu koguo kuma hĩndĩ ĩyo nĩtanyingĩririe Kenya, ndirĩ ndahota kuma. Ngoretwo ngĩthaka kuma mwaka wa 78 ũguo 79. No rĩrĩa itara-act nĩngoragwo ndĩ andũ arĩa metagwo casting agent wa indo ici ciĩtagwo advertising. Ndĩna mũtumia na tũrĩ nake, nĩtũikarĩte nake rĩu mĩaka 50, tũrathiĩ mĩaka 52, 51 nĩtũrĩkĩtie, na twĩna ciana 6. Andũ a rika rĩakwa mahota kũhahũka mũno mangĩigua atĩ nĩnyendete reggae music ya kuma Jamaica. Nyĩmbo cia na gũkũ mwena wa Coast nĩndĩciendete mũno. Aini ta Fundi Konde nĩndamendete mũno, na Daniel Katuga. Nĩ ngũhũthĩra kiugo kũ-relax. Niĩ nĩnjĩtĩkĩtie kũ-relax, no njĩtĩkĩtie atĩ wagĩrĩire nĩ kũhurũka wambĩte kũruta wĩra. Ũngĩkorwo ũrutĩte wĩra nĩũkũhota kũ-relax. No you cannot relax after relaxing. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Hobbies ciakwa ĩmwe nĩ photography. Ndindaga na tũkamera tũnini, ona ta rĩu ndĩnako haha mũhuko, but I love the camera. Ndiũĩ kana nĩkĩo nyendete gũikara also in front of the camera. Niĩ nĩnjĩraga andũ aingĩ mũno mambĩrĩrie gũcera na hau Kenya National Theatre. O wĩho rĩ, ũkaingĩra ona ũkaingĩra theatre ũkeonera kĩrĩa kĩra-actwo, nĩ ũgũtonyana na actors, na mũthenya ũmwe no ũkorwo nĩ ũkerwo ũka.